Wafula Wanyonyi Chebukati oire matamu mawathani areta muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC tariki 17 mweri wa Januari mwaka wa 2017 na kuringana na gatiba we na makamishina angĩ 6 aria maingĩrire na wabici-inĩ mabatie gũtungata ihinda rĩa mĩaka 6 ĩrĩa yakinya mũthia ũmũthĩ. Chebukati oereire kuma kuri murunawe Isaac Hassan na niwe watuika muikariri giti wa mbere rungu rwa gatiba njeru utungata itena riothe ria miaka 6 ihinda-inĩ rĩrĩa ararugamĩrĩire bũrũri gũtabania gĩthurano kĩa mbere na gĩa kerĩ kĩa mwaka wa 2017 na kĩa mwaka wa 2022. Wĩra wa kĩama kĩu gĩa kũrora ũhoro wa ithurano na to Kenya nĩ mabũrũri mothe ni wĩra mũritũ mũno ona gũtarĩ na interference ya wanasiasa na itarĩ na interference hii ya thirikari ni wĩra mũritũ tondũ nita kũbanga bara. Thabarĩ ya Chebukati ũtungata-inĩ ĩragũmĩirwo nĩ ihuhũkanio nyingĩ makĩria cia kĩũteti amu ona thutha wa ithurano cia mwaka wa 2017 kũrĩka ngwatanĩro ya NASA ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga nĩ yambĩkire mĩrũrũngano ya oro mũthenya wa Jumatatũ wabici-inĩ cia IEBC na rĩtana rĩa atĩ Chebukati na makamishina 6 mabatie kwĩyeheria wabici-inĩ no Chebukati akĩyũmia. Ugakora andũ makĩjaji Chebukati kuringana na harĩa marugamĩte gĩsiasa. Ucio nĩguo thĩna. Hĩndĩ andũ makeka siasa matupilie mbali muthuri ucio nĩ akaheo gĩtĩo nĩ bũrũri. Chebukati yaingĩrire wabici-inĩ marĩ na makamishina Boya Molu, Professor Abdigulie, Consolata Nkatha, Roselina Kombe, Paul Kurgat na Margaret Mwachanya no urugari wa uteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 wa Shasha. Nkatha, Akombe, Kurgat na Mwachanya makĩyeheria na atatũ arĩa matigirwo maratindekanire na uteti nginyagia ndagĩka ya mũthia. Ngũhoya nĩ atĩ wana Kenya nĩ magũthoma kũrĩ Chebukati atĩ ono kĩhũragwo nĩ siasa cia mũthemba ũrĩkũ no rũgame na uge nĩ ndarega na nĩ ngũthiĩ njĩra ĩrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie. Mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũthiru makamishina Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Waderi na Justus Nyang'aya nĩ mamũrirwo kamĩtĩ-inĩ ĩno no ũrugarĩ wa gĩthurano kĩu ũkĩmagayũkania na Chebukati agĩtigwo mwena ũmwe na makamishina Molu na Gulie na wana matongoretio nĩ Cherera magĩthiĩ mwaho mwanya ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩthagathago moimĩrĩra-inĩ ma gĩthurano kĩnene. As long as wanasiasa nĩo marehete commissioners acio na njĩra iria marehete na koguo mũndũ agĩũka kũu kũrĩ mwena ũrĩa akoretwo anyitĩrĩire maũndũ macio matikaga. Rungu rwa maitho ma Chebukati maabitha matiganĩte IEBC nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao angĩ magekora mĩtũrĩre yao ĩrĩ ũgwati-inĩ na ona gũtuĩka wĩra wa kamishina nĩ wa kũmererio mata nĩ andũ aingĩ no anini tu mangĩwĩtĩkĩra. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie mũno ũhoro wa ona kũgĩa na andũ mena hinya na andũ mena mwĩhokeku kũingĩra position icio rĩ nĩ tondũ ũngĩingĩra kũu no nginya ũkahũrwo nĩ wanasiasa. Akĩheana ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ira, Chebukati araugire we ndarĩ na gĩa kwĩrira itĩna-inĩ rĩake na kũroria maitho na thutha. Chebukati atigarĩtwo rĩake rĩrĩ inene ũũ atĩ ũrĩa mũrwo kũihũria ithenya rĩake aya gũkorwo na kĩbarũa kĩritũ kũihũria iratũ cia Chebukati. Begin first by auditing Mr. Chebukati. Wafula Chebukati is our hero. Ucio wĩra ũrĩa ũkorwo mũritũ mũno ũrĩa ũgũka nĩ kũmenya atĩ before gĩthurano gĩkinye nĩ ũroneka wĩ completely non-partisan. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.